Itemi-ini ria kugitira gicunji kia Kenya ria mahimbiria uhuthiri wa mariko ma gasi, komishoni ya guthurima thogora wa hinya uria tuthiraga ni mathondekete mawatho meru ma guthurima biashara wendia wa gasi guku bururi-ini. I think at the heart of the new regulation was consumer safety. The old regulations did not protect the consumers, and this was because there were many loopholes in the former legal notice 121. Mamwe ma mawatho maria magathikitwo ni ati endia a gasi ni mabatie gukorwo na marua maria magirire kiwatho ma kuruta biashara ya wendia wa gasi. No makawonanie ati ni uhetwo irwa ria cooperate ni Energy and Petroleum Regulatory Authority. No makokorwo ati ni ura submit cylinders iria ugurite o kahinda kwi Energy and Petroleum Regulatory Authority, na ndungihota kuruta biashara ino utari na marua ma Energy and Regulatory Commission. Hari mawatho macio endia a gasi magirire gucenjeria muguri mutungi wa gasi na muthemba uria arehete kienderio-ini niguo kunina mateta maria makoretwo ho makambuni ingi kwaga gucokerio mitungi iria iri yao na gucungiriria hathara hari wonjoria wao. No ahuthiri gasi ni monetio maundu maria mabatie ni kurora riria maragura kana gucenjerio mutungi wa gasi niguo gutigirira mutungi uria mainukia mucii ni ukinyanirie ikiro iria ciagirire. Consumers ni babatire kumenya mutungi o wothe magura magenda kumenya mutungi counterfeit nduri na seal ya kambuni iyo, na seal iyo ni kuringana mitaratara iria irutitwo ni mandatory no mwaka ukorwo na seal. Kiria kingi mutungi ucio ni batire gukorwo na kindu gitagwo validation date, revalidation date. Revalidation date yonanagia riria mutungi ucio watumirwo miaka 8 ni batire gucoka kuri mwene mutungi ucio niguo wiki atia aurore kana valve irio hamwe ni upaintitwo wega ni safe revalidate angi niguo ucoke gucokerera almost uria wari uri mweru ugacoka ugekwa atia ukeyurio ni gas no karutwo. Date yo ikoragwo iri mutungi-ini. Ungirora mutungi waku wone date iria iriho ni mikiru gukira 8 years riria wa last revalidatirwo mutungi ucio ucokie either kuri mwene mutungi ucio kana uhurire Energy and Petroleum Regulatory Authority. Mawatho maya mokite uriri thirikari itanyite kuigura makumbi ma kuiga mitungi ya gasi mwena wa gicua-ini niguo kwararamia uhuthiri wa gasi guku bururi-ini. Wendia wa gasi cia magendo iria kaingi cungagiriria ngero kuri ahuthiri wahota guthira kaimana thutha wa mawatho meru kugathikwo makonainie no uhuthiri wa gasi maria kambuni ciothe cia wendia wa gasi batie kurumirira na iria itekurumirira igwikora kona-ini njeke ya kiwatho. Wa Dirometa Inoro TV ndi mwena wa Banana, kaunti ya Kiambu.